haya ririo kuga mathina makiambiriria na ni uramanyitithania na mwana ni mathina ma muthemburi wa mbere mutumia agia mwana ari ambire akiura murani yake na tondu ni twikarite period nene tutagite mwana tondu ahika 88 ageire mwana 99 wa miaka hakuhi 10 agia mwana wake ari 202 atigire mwana ucio na mieri 5 agithie akiura agithie kwa mwari wa nyina agigutigira mwana na uyu ungi munene agithie no cio munene agitiga kanini na by then ndari wira o wa utungati acha ndari mwandike ndarutaga wira na polypipes so gikikatia riu ndakuaga mwana ngathie nake manager ora twana nake ari muhindi nake ni ari na twana areraga urakuaga kana ngathie nako wira-ini ngakanengera muhindi nake manager akanengera iritu ake a wira kana kau ndikoya hwaini ndokire itura riri ndi thaa ici guku turire mundu rironi ngiheo kanyumba ni mundu niho ndaikaraga ndina mwana wa mieri 7 no ndirahacu na mwana ucio na ndina ungi wa mwaka na nuthu atiriri ukumukua na mugongo ndakua mwana na ng'ong'o umwe uria ungi nganyita na guoko kau kangi gakanyitana na kau kangi guoko ngaumagara kau kangi ngatwara cukuru. Oh my goodness. Atumia gutiri mutumia ungiukira ahure mundurume uraruta wira wa bici mundurume urarora family atambite kumuthiurura no nginya ambe athiugo. Gatha cia mwanya mwiroreri wa metha ya Kagoni ni guthie na mbere na gutugiria tabarire eno ya metha ya Kagoni gikunyita ugeni muthenya wa umuthi njitagwo Monica Kagoni. Muthenya wa umuthi nderetire ndirenda twariririe ndirenda uhure mbica meciria-ini maku muthuri akihurwo ni mutumia wake. Tumenyerete kuigua bara cia kimucie igitungio atumia no hihi ti kaingĩ tuiguaga bara icio ikierekerio athuri. No ni uya ati thiini wa bururi witu thiini wa ihiko ciria ciri bururi-ini witu gicunjĩ gĩa 10% kia athuri aria mari ihiko-ini ni marahurwo ni atumia ao na tukuhurwo tu magatungio bara cia mithemba itiganite. Muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaraniria na Bishop umwe witagwo JM Ngenga wanagerera ruo-ini ta ruru na ugo njitikiria tunyite ugeni Bishop Njenga. Karibu sana Bishop. Asante. Uko waku ndirona ni ugurarite hanini no tikuhurwo ni tariri. Karibu sana. Asante. We Bishop utungataga na kanitha uriku? Wa mbere nyambere ngeithia andu a Mount Kenya TV njuge ni wega. Njitagwo JM Ngenga ndungataga na kanitha witagwo New Compassion Revival Church kuria Ndeia na thiini wa bururi wa Kenya. Na thiini wa bururi wa Kenya. No rohori wo chairman wa gikundi kireita Vomek. Kiugo ni kuga atia? Ni mugambo wa athuri na ciana. Nikio tumitaga Vomek. Voices of Men and Children. Yeah. Haya ni ugutwira gitumi gia ku form gikundi kiu. No berenda ya Bishop ri toria ndatariria tukiambiriria umuthi turenda kurora bara iria cierekagirio athuri thiini wa kihiko. Na tondu wina gikundi ni wekete research ni ma athuri ni maragererio bara-ini ta ici ginya cia kimwiri. Wewe umwe waria managererio no twende ututware karugendo-ini kau wahikanitie ri na hi kihiko giaku ri kiambiriria atia kari kihiko wonaga ni kihiko gikurugama gigutura kana gwathire na mbere? Wa mbere ri Monica mundurume wothe akihikania ahikanagia na muoroto wa guthondeka family. Gutire tiga hihi matuko maya tondu atumia ni marakioneka nginya ni ugugietha mutumia na Facebook no kimuone mbere yo no tumero racio no tumero racio na mbere yo ithuĩ tukihikania turekaga uhiki wambite kumenya nginya kwa mutumia na andu akwa mutumia makui na uguo gutiri mundurume akahinda karia turari ho marahikanagia uria rukurakihikanio umuthi na nie ndakihikanirio wega njuikaine na ndi mutungatiri. Wahikanetie mwaka uriku? Wa 1988. 1988. Yeah.
na tugiikara muno na Ngai agicoka agiturathima na kana ka mbere ndiri o kihiko-ini ndagia kana ka mbere mathina makianjiriria na most ihiko nyingi iria ikoragwo na bara cianjagia mathina na kana ka mbere. Haya, ririo kuga mathina makiambiriria na ni uramanyitithania na mwana ni mathina ma muthemba uri? Wa mbere mutumia agia mwana ri ambire akiura agithie na mwana ora niki mworani yake na tondu ni twikarite period nene tutagite mwana tondu ahika 88 ageire mwana 99 wa miaka hakuhi 10 uguo mundu ucio ri nona ne hena period nene na akiona ni ndenda kana kau muno akioya maguru akiura agithie niona ni wagaya wendo waku na riu athie ri ambire akiura agithie gwa sister yake ngiruta wira wari muritu muno kumucaria ngimucaria andu ao nao aria mamenyaga ni orite matiendaga kunjirira kuria ri uguo ahanaga tari punishment. Kwa bahati njega Bishop uria twari nake by then agithie akinjira ni araheirwo hint ya kuria mutumia ucio ari hindi o wari o mutungatiri ndari o mutungatiri ndari reverend so ngigie tuithie kuo tukiaria nake agicoka acoka akianjiriria tundu twiho utangimenya turathia atia ugakoraga mutumia ni atigire mwana nyumba athie ngurubu cia atumia na ndanatiga mwana na mundu uguo mwana atinda akirira uguo issue ria ari nene ni atiriri we wakora mwana akirira ri ugwika atia na ni wanyu uguo ni woe mwana umenye kiria kunyua rugano ruu rugithire ugoka ukanegena ukerwo ko tararirikana we mutungatiri ndagirwo ni kunegena twathire to an extent 202 akigia mwana wa keri agia mwana wa keri 202 atigire mwana ucio na mieri 5 akiura agithie kwa mwari wa nyina agigutigira mwana na uyu ungi munene agithie no cio munene agitiga kanini na by then ndari wira o wa utungatiri acha ndari mwandike ndarutaga wira na polypipes so riu ndakuaga mwana ngathie nake manager uria twari nake ari muhindi nake ni ari na twana areraga urakuaga kana ngathie nako wira-ini ngakanengera muhindi nake manager akanengera iritu ake a wira kana kau ndikoya hwaini agikara for 2 weeks atekuongithia mwana agicoka akirwara nyondo agicokia tugikara nake hindi no ecokia kianjiriria thina na hindi no arora ri ekuga ora niki maririria uhoro uria wi wa mane atiriri mutumia ucio ndokiraga ati ni ahurirwo ndaumaga nyumba ati ni imirwo mbeca ndaumaga nyumba ni kindu agire ajagia tubunjo iyo na tutiriga guthie gwitu anga riu ngakimuria atiriri urenda twike atia ni nguthie ndige wira ndire wira nigetha tuthie ici mbia thie kwanyu ndwendaga guthie gwitu riu iyo ni sababu njiganu ya gutumore arafu ungikate atiri na andu aingi uguo riu niguo maratura na ndarenda kuona muciari wakwa ndarenda kuona brother ciakwa arenda nduike riu we ni ahikire no ni athamia gwitu andu ara kwao no thiagire kwao no andu ao mokagire na andu ao mokage na andu aitu moka ni bara ni acokia thutha wa 2 weeks tugiikarania na ni ukumwamukira atungatiri matiri maundu maingi bata ni gwitikira ihinda riu uria rihana ngikimwamukira agiikara tugiikara akianjiriria ngurubu ari nayo ya atumia ukaiguaga ni mathie kesha na tikanitha uria ndungataga ukaiguaga mutumia ni mathie ngurubu na ni ngurubu to irathie oku akianjiriria gukuria kaundu atonya nyumba ni nyandikite muiritu agatigera muiritu ndukaruge agoka na keki akahe ciana keki warora ciana iria iraria tukeki ukarigwo niki gutari waria ni inegene ritarathira nyumba so riu arauga gutikarugwo niki akuherithie nigetha aherithie na aherithie ciana na ni ciake thaa ici kihiko-ini andu aria marasava ni ciana tondu mutumia ni aguthie arie
na ni ndikire na bia ndikigere buchere ndie kanyama ciana nawe ni ari ire ciana igotigwa aiguriirwo keki so tukasumbuana ngicoka ngiuma wira kuria ndari ngianjia tubiacara twakwa ngithii Uganda ndathii Uganda akinyita indo ciakwa akiendia agithii agietha fake death certificate ni ndakuire. What about the kahora mutungate kahora ni uratengera no magugu kwa muhindi ni mwatwarana wathie wetha wira Uganda ni biashara ru ndatiga wira ndanjiriria biashara ciako turari uhoro wa mwaka uriku uyu wathie that is now 2-3 wa mutigira indo ciako ndamutigira indo cia nyuratha tondu cikiri cianyu ciari haya we Uganda ri niguo gutwika ni wakuire how twika ni ndakuire na ngithi kuona in fact death certificate ciandikitwo maundu fane tondu ndakuira moshari ya city ndathi kwa Kanyanya-ini Murang'a ni kuo kwanyu ni ona gwitu gutire bari ito e Murang'a kwanyu neko gwitu ni Moro so uguo ndatwarwo na kiheo agiuka kiheo nginya access yakwa access indo ciakwa access account borogame ni uratengera mundu akuari ni kuri mitaratara nginya ya githirikari ukaheo burial permit ugathi ugathikana nigetha ukiheo certificate nigetha kiambiririe wika succession indo ici ciothe arutaku indo icio ciothe ari na mundu wa mutongoragia assistant chief uria wari kuo hindi iyo ari ndugu nake mari ndugu hindi no wi Uganda ona itathiite ndiri okuo no mari ndugu na ndumenye ni kweragwo lisemalo liko na kama halipo laja okay ndugu ino ni wamionete ni weri ni ndageretie kumiona tondu ni ugukora chifu ati ni egukite kurora matumbi mucie na ikarite thi metha-ini akarugirwo matumbi na akanyua cai na maria mangi akoherwo agagikua ukarigwa gukaicibuagira cibuna ni hinya muno cibuagure matumbi kwa mundu ri niki aragira matumbi agira matumbi make na waria ukorio we witindaga ugiciriria andu na ungigwa mundu anjiriria ukwira ni uramwiciriria menya thamiri yaku ndirora ndirakuheni ucio ni undu wiho na okay domiro munyitete kubaco hindi no ne guthi uguo nginya ndimunyite tondu he muthigari o wari wa gwa cifu mari ndugu so irienda nginya ngithie muthenya umwe Mutumia uka kirehe bunjo muno nyumba akinjikiria kiratu gya safari boot nginyitira kiratu iguru akinjikiria thamosi nginyita thamosi akinjikiria thani akingutha ngiona ni mundu bangite bara bangite na bara nyingi iratuma gikuo kioneke ciukaga ringi mundu akigita no gutire mundu no mundu akua atwikaga ni woragana no gutire mundu umenyaga atiriri niki gikwanjitie nigetha gikuo giuke tondu okorwo ti kurwara hari undu uri okwanjitie nigetha gikuo gikete kioneke akingutha na thani so agicoka akiuga mbu ni ukumugutha we ona ndia muguthire ndamwindire waikia ingi riu no ngukuhura akiuga mbu mundu wa mbere gukinya ari muthigari uyu mendugu nake kinjikira fingu arikia kunjikira fingu Mutumia akioya savi akingunya gutu haha akindinia kanyama gaka riu Mutumia riu ni atuika ni agia na hinya akioya muiko agihura na muiko andoretie borithi ndi vingu nake muthigari no arahura na Mutumia no arakuhura na muiko na no arauga lazima usalimu amri wanekirwo fingu no nginya usalimu amri aborugame hanini ni ndarugama watire itatheko no aborugame o hanini tutwambe turugame o hanini tu ni turacokereria ririkana kwaraniria na ithuĩ kuhitukira Facebook page ni Metha ya Kagoni na hiyo nawe ungikorwo ni ugereire kana ni uragerera undu-ini toyu tabarire no ni yaku athuri matwikaga matiaragia na makuaga na gukira na ndeto ciao reke twambe turugame o hanini tu ni turacokereria
Maritwa makwa nĩ Kamau Munywa, na niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩtagwo Pafari Investment. Na Pafari Investment kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩ twendagia, tũgũraga tũkĩendagia mĩgũnda. Currently mĩgũnda ĩrĩa twĩna mĩgũnda mwena wa Matu hakuhĩ mũno na Rami, ploti cia 50 by 100 na irathiĩ na 175, ũkarĩha 50 icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 12. Other than gũkorwo tũkĩdeal na mĩgũnda, tũkoragwo na program cia table banking. Gũkũ nĩ kũrĩa tũcokanagĩrĩria andũ magakorwo nĩ macevaga o mweri o mweri, thutha wa gũkorwo magĩceva makaheo marũni maita matatũ ma kĩrĩa macevĩte, magakorwo nĩ marahota kuonjoka na gũthiĩ na mbere. Wabici itũ ciĩ mwena wa Gĩtengera, although twĩna wabici nginya mwena wa Ruiru warĩa bypass, nyũmba ĩtagwo Plateau Building. Namba citũ cia thimũ ũngĩenda gũtũkinyĩra nĩ 0780 833 833. Ndĩciuge rĩngĩ, icio 0780 833 833. Pafari Investment Limited. Together we can. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya metha ya Kagoni, na ngĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ. Ũmũthĩ tũrarĩrĩria ciĩgiĩ mbara cia kĩmũciĩ, na mũno makĩria mbara iria itũngagio arume. Na tũkĩambĩrĩria nĩ tũkugĩte gĩcunjĩ kĩa 10% kĩa arume arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩhiko nĩ maratũngio mbara ici. Ndĩna ma nĩ wĩiguĩte mũthuri rĩngĩ wa ũratinirio nginyagia ciĩga ciake cia ũciari kana aratemangwo. Maũndũ macio nĩ marathiĩ na mbere, na ũmũthĩ tũraranĩria na mũndũ wa magerera etagwo Bishop JM Ngenga, na niwe mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩtagwo Vomek, gĩkundi kĩrarũĩra ihoto cia arume na ciana nĩguo wanjĩra. Bishop, tũgũtigĩrĩire harĩa gwekĩrwo bengo wanyitwo nĩ mũthigari Mendugu na mutumia waku warorio ya borithi. Mbere ya tukinyĩte borithi rĩ, hau mbere nĩ ũkugĩte mutumia waku bado no arĩ na ndugu na cifu. Nĩ ndugu na mũthigari arĩ na ndugu na cifu na kofuru ũrĩa warĩ in charge wa post at the same time. Ena arume at the same time. Wow. Haya, nĩ watwarwo borithi, nĩ ũkwĩruta? Ndiona ndikwĩruta, ndatwarirwo ngĩthiĩ ngĩohererwo gĩkĩngĩ-inĩ. Mũthigari aicoka akĩndiga post. Uguo ni ndatuigire tare ni in charge wa post, akĩndiga post agĩthiĩ agĩkoma gwakwa ũtukũ ũcio. Rĩu kaire tugakwaga kana nĩ gũkanjĩraga atĩ dadi rĩrĩa ũrathire rĩ, mami arakũhũraga na mũiko rĩ, wathiĩ rĩ kũrokire dadi ũngĩ na tũrerwo no gũtuĩka dadi witũ mũnene mũirũ, ũramenya niwe arakoma harĩa ũkomaga. Jesus. Uguo rĩ, hau niho ndanjĩrĩirie kuona imekuwa tu worse. Ngĩanjĩrĩria gwetha makinya, na andũ a njethe makinya rĩ, mutumia ũyũ nĩ ahotire gũkorwo access maũndũ makwa maingĩ mũno, tondũ ndiarĩ na shughuli. Indo ndagũraga ngaiga, ngagũra ngaiga. Uguo mutumia ũyũ nĩ amenyaga indo ici ciothe ekũrigia nacio. Na finally no akĩrigirie nacio, no ngugoro ũndũ ũmwe, ng'ombe ya huna rĩ, tikuga ndĩgaciara rĩngĩ. Nĩ iciaraga rĩngĩ. Nĩguo Bishop. Hĩndĩ ĩno watwarwo borithi, nĩ wacoka mũciĩ na kairĩtu gaku gakwĩra ũrĩa gwathire na mbere, na wamenya mũborithi nĩ araraga gwaku, ndũgũte mutumia ũyũ. Rĩu he kĩndũ gĩkoragwo gĩgĩtake ihinda inene mũno gĩtagwo divorce. Divorce andũ arĩa mekĩte ũhiki nĩ moĩ ĩtĩkaga ihinda inene mũno, na divorce ũngĩmĩbaira nĩ ũgũkua ĩtarĩ yauma. Na yauma no ĩrĩ process ingĩ cirũmagĩrĩrwo nĩgetha mutumia ũyũ ageka atĩa akehera. Uguo na ndageria njĩra cia gũte mutumia rĩ, nĩ ahotaga we kwĩyaria mũno, tondũ arume tũtihotaga gũtinda tũkĩheana maũndũ maingĩ. Uguo nĩ ahotaga kwĩyaria. Ona nĩ kwĩyaria kwĩ Bishop akamwĩra rĩu ona tondũ ndĩrateo nĩ herete, no ũtahĩtagia na akarekerwo. Nĩ ũkũrekerwo. No mehia marĩa ũrarekerwo rĩ, merekeirie mũndũ ũcio kũ? Ũcio ũhĩtĩirie erekeire kũ? Hĩndĩ ĩno areyaria mũragucania bara ya no ũrahũrwo. Rĩu bara ya mwĩrĩ nĩ yathira, no nĩ yatigara bara ĩngĩ, tondũ ndũkarĩa kũu. Mutumia ũcio ndagakoma bedroom ũrĩ. Ũrona maica macio ta megũikara atĩa? Atingĩ waka. Uguo mutumia ũcio aretia mbeca ũtangĩhota kũmenya kũrĩa ikuma, na nĩ mũndũ mũtararanĩria ũguo mwaragia na tũratathi metha-inĩ. Arabu mutingĩcokanĩria 1 on 1.
ciana ni cirona maundu maya ciana ni irona maundu maya na nikio uthia ugakora ciana imwe ni ciagia na thina nginya wa meciria ni tondu wa maundu maria cionaga magikika thiini wa nyumba. Bishop ni watwira nginyagia ni wakuite in quotes no gathikwo na death certificate yaku ikauma wi Uganda uhoro uyu wa umenya ata nigetha ucoke muci muthenya uria ndacokire niguo wari muthenya wa mwisho wakwa kuonana na mutumia uriku ucio tondu ndatonyire ndatonya akinjira ndathie thoko athie thoko ndiamuonire ringi andigeire ciana cigana ta hindio ndana kana kanini ga 7 month na tungi twakire tunini andigeire ciana inya andigeire ciana inya athie thoko ndacokire kumuona thutha wa miaka 4 athire ku tondu ni amenyire ni endetie kuria twaikaraga ni endetie ngari ciakwa ku wacoka already kwari kwendia na marua ma notice ni maheanitwo uguo ndahe muthenya ucio ndakinyire mwene arokaga kuingira kuona andu kuruta indo na gucikia nja nigetha thame uguo ni ndakora marua ona ndiatindireire rucini ndonire anake maihurite ho marute indo na nui ukirutururwo nyumba kia hinya nyumba ikoragwo ngande nginya ni borithi uguo ngicoka guthie borithi ndirerwo mugunda ni wendirio ucio niwe mwene ngithie tengera igoti-ini ni mundu wakire no hoti kungira akinjira ni tugucira na wathaka we wage ngikiona ndingigikua indo tono ni ndirakirimite ngitigana na indo agithie na mbere guikara nyumba agithie na mbere gukomborithia nyumba ciakwa woya ciana wathie kuriu nawe na ciana inya undu uria wa magegania muno ndokire itura riri ndi tha ici guku turire muru rironi ngiheo kanyumba ni mundu niho ndaikaraga ndina mwana wa mieri 7 no ndirahacu na mwana ucio na ndina ungi wa mwaka na nuthu atiriri ukumukua na mugongo ndakua mwana na ng'ong'o umwe uria ungi nganyita na guoko kau kangi gakanyitana na kau kangi guoko ngaumagara kau kangi ngatwara cukuru. Oh my goodness. Uguo ndathia akuria wira wa guthambia indo mabuciri-ini na mikawa-ini. Wina mwana ng'ong'o? Ndina mwana. Ariri aki? Ni nie baba na ni nie mami. Uguo ni nie ndiri ongithia mwana ucio. Jesus. Njiraga arume atiriri tondu ni twaragia muno horo na arume ndimeraga ndathire college ya kuhura nabi itekwenda to no nginya uri mucenjia ndio gutiari purpose uguo no nginya uri hurira mwana nabi na ni mwana wa kairitu no nginya uri muthambia ndwari mundu wanyu ta sister ungikuera ciana gwitu tutire iritu tuciaritwo turi anake atheri koguo ni we na mugongo waku ni nie na mugongo wakwa ningi he kindu kimwe ona tiga ni arume mahinyagiririo gutire mundu rume ongeremwo ni kurera ciana ciake hakuna noga na mundu rume uria kiguta mundu rume utarehota na we mwene waikarire hinda rigana atia na in such a situation ndaikarire na ciana icio miaka 5 umakuaga njururaga njethaga wira ndimakuaga thiaga nao nginya miako nie nginya ciugo cia ng'ombe ciene ni hatite na hindi yo nginya andu aria mangiguteithia a kanitha ni makumena tondu wina thina ndugucokerera utungatiri riu kwanja nginya ni warugamio ndungikorwo mutungatiri ringi wina ciana na ni urakua ciana nduracambithia kionoko muthuri arabu atire itatheko so ngiikara miaka 5 agithita mutumia niwe wathitire tinie ndamuthitire agithi wabici ya ciana agithita ona marua macio ni ngoragwo namo akiuga atia agithi akiuga ati ni arenda ciana ciake thutha wa miaka 5 thutha wa miaka igana 5 tukihanda cira ugituika ni kaundu ni ka routine ka mutumia agathia wabici ya ciana akauga njetwo ndetwo ndathie akaga guka njagire guthie guthukumira ciana icio ndathie ndatinda hau na ndeguka ria mwisho ni ho cira wakinyire ngiuga riu cigana ni cigana tugithie igoti-ini turacirire cira ucio igoti-ini allowed 9-10 years riu adigano uti wa digano wa ciana riu ona tutingicira gutigana tondu riri mundu anaikara makiria ya miaka 10 na kindu atari gwaku ri tungicirira ki
turacirire cira ucio wa ciana turacira nginya muiritu uria mukuru ararikia form 4 arathie college cira urathirire muiritu ucio college. Wow, gaka kanini gatigirwo na mieri 7 na kugekire. Ucio watigirwo na mieri 7 ri thaa ici ni ndiramuingiririe form 1. Wow. Bishop, mwana tungana na mutumia uyu uthio gwathio. Tire mwe tondu tugitunganite nginya cira-ini igoti-ini. Tire mwe tondu 2014 October 22 kwi jaji wari igoti ria Rimuru madam wari kuo atuire njikare na ciana icio. Kwari mweri 22 ndaikarire mweri 23 24 25 ngari yakwa ikihurwo rithathi ithathatu ndi thiini. Uguo ni njui ne ngiaria uhoro wa domestic violence ni njui arume aingi ni makuaga ni tondu wa macira ma bara cia kimicii. Ni watunywa indo ciaku ciothe ya na ciendio waneyukiriria riu ona ndiaragia tondu thiaga na BMW. Wow. Na riu ndikomboraga njikaraga gwakwa aya mafama ona tari guoko ukurona ti kuhurwo huritwo ni mutumia. Asa guoko ti kuhurwo huritwo ni mutumia ni sharp cut irahutirie ngithira ng'ombe mahuti. Wana hiki onge ni ndahikanirie na ndina mutumia mwega na ngigia ciana ingi. Ciana ici ciaku cia mutumia uyu mwatiganire nake ciana nyotera nyina thutha wa kuona maundu macio mothe. I hope nigetha nyanjiririe gikundi gitagwo Voice of Men and Children. Ngianjiriria ri ndanjiririe ni tondu wa ciana icio. 2014 ungithii urore ngatheti ya Star 2014 October ni gukuhe uhoro ucio. Ciana ciaugire mbu ona ngatheti ya Taifa 22 October 2014 ciana ciaugire mbu igoti-ini ria Rimuru jaji augite cithie na nyina ciaugire mbu ikirega nyina. 2019 February ciana ciathire igoti-ini ikira jaji ithuĩ tũtiũĩ mami ũngĩ tũĩ mami ũrĩa we mũciĩ no ũyũ nĩwe baba witũ hau akĩiguaga. Na muiritu ũrĩkĩtie college ri ndũngĩmũ confuse meciria. Muiritu wĩ form 4 ndũngĩmũ confuse meciria atĩ mwĩre ũti nyina. Ũguo nĩ kuma ũriku-inĩ wa ngoro ciao nĩ tondũ wa ciĩko iria nyina manona agĩka. Bishop, nithomete ka biology kanini na nijue mũndũrũme nĩ arĩ hormone ĩrĩa ĩmũtuaga mũndũrũme kana mutumia nĩ arĩ hormone ĩrĩa ĩmũtuaga mutumia. Ndingĩũkĩra thaa ici nyanjie gũkũhũra kana hure muthuri wakwa. Kũngĩgakinya muthuri nĩ atungio bara ya muno ya kĩmwĩrĩ nĩkĩ gĩkoragwo gĩthiĩte na mbere. Rĩu rĩ he maũndũ merĩ na maũndũ macio ona we mutumia ũngĩmeka research nĩ ũkũmona. Kanitha-inĩ na mbere anene honoku nĩ atumia. Nĩ tugaga mwathani agoce. Kana number 2 na mbere anene yendete witchcraft nĩ atumia. True. Agreed. Uguo ri atumia gutiri mutumia ũngĩũkĩra ahure mũndũrũme ũraruta wĩra wa bici mũndũrũme ũrarora family atambĩte kũmũthiũrũra no nginya ambe athiũgo. Na most cases uthiaga ukaigua muthuri onaga thogithie mwe ona arume ingi ni aria mekagira thogithi tahanaine. Ai citire kuwa ciari imwe handu itwaritwo iria mu controlaga serious maundu maya meku. Arume aingi mangienda gugutherera no makwire makoraga nginya ngacibũ yake ni nenge muthia-ini na ndoe no warengire tondu gutire mbe ngigiuka kuria ngacibũ muthia. Angi lining cia magoti koragwo ciendute uthi ugakoraga lining ni nyambuku yothe. So in this case atumia aingi mahuthiraga powers cia nduma kuoha thuri na kumahinyiriria nigetha mamathe. Rugama ni ndarugama rugama Bishop na kiuria giki ndirakuria tondu i mutungati no nginya ukorwo ni oi maundu maya. So mutumia eno hoti wa gwatha muthuriwe na njira ya guthie mahenya-ini maduma. Yes, akamutua confused. Rugama tondu wahota gututhura haro mucie mundu thiogithie mwetaroneka thiete ku thiogithie mwetaroneka ngirorire kamba-ini atia wauga nguo ni gutinio akiriwe wikagira nguo iyo gutaroraga atiriri arume aingiri arume namba nene tukugi nituo methambaga natuo
Ogwe thamba gatigaga bafu gakiuma ona kora ndaririkanaga gakugi gake ne korire agakona eru ni mbia ya karire ne kariaga o haria thi iri kariaga o haria thi ndiriaga guku rugongo o haria thi he andu gatwarirwo gatinio yes nikio hanite o wahana nikio urona muthuri no kuririma araririma na gutiri undu areteithia ona guthwo no amwindire mamu nikio uranjuria no twiria rume ingi metaga atumia ao mamu na ni hinya muno nie ngwite mami okay tuziragia mamu ni ya wendo aca yo ti ya wendo watwikire mami ri koguo ndimwira ti ucoka kunjita mamu nie ndangĩnjĩta ũguo ndingĩta wakwa mamu aca okay but Bishop seriously o niguo kurathi na mbere ndirakwira ũguo niguo kurathie ona niguo arume aingĩ ona general secretary oka haha ni egukwira arume aingĩ makoretwo magi complain nginya nguo ciao kũra tukugene tuorire ndamenyaga kuria twathire natwarirwo kundu riu muthuri ucio aiguaga mutumia aria ukaigua amutunga akamwira mamu maĩ nĩ mahiũ igatuika vice versa yeah athuri aingĩ akĩrĩo maheaga atumia ao maĩ muciĩ magwithamba wĩciragia nĩ arume mendaga gũtwara nguo kwa ndobi ture kwa ndobi macenjagĩrie kuo nĩtarĩ mathĩna marĩa monete mĩciĩ-inĩ ĩni nĩ kũhikia nyakanga no wakona general secretary ti nyakanga okay Bishop muthuri ri ni joy general secretary ne gukana tukwaririryo horo wa Vomek na maundu maria muonete gatagati-ini ga thuri no ni ha muthuri agirirwo ni kwirora amenye hai nie ndirathi wega mundurume ri ugikamenya wi muhingice ri ni uguikara tondu wa mbere wagira tariu ndakugira kwanyu for example ndoka ndakwihoka niwe uheaga irio ukahe mai ukahe kila kitu nginya nguo ciakwa nginya wareti yakwa ni ndakwihokera ugacoka ukoya kibandi ugathi ukaruta photocopy ukoya pin yakwa ugathi ukaruta photocopy ugathi ukeigira yeah no icio ni wipo ni weigira ni itoe ni urabangira niki gikagiria unine ndaruta ciake ukaiga tondu ni uramenya guku ndugaikara o ne nduite itua ni utuite itua so mundurume agikamenya ri mundurume agathi tuko rimwe akore nginya indo ciake ni ciacenjirio how iga pin yaku ri na joy ID yaku ri photocopy ri no jajie wrong book ya gari thaisi ni hinya online haya ni hinya no hote mbere ona ingira hotire arafu na we ndukamenya na ndikamenya rĩrĩa ngamenya ngeka atia yacenjirio ndina pressure nĩ ndanyitwo nĩ cukari nĩ ndahũrwo nĩ stroke nĩ ndathira no wanina munini atumia maranina arume gĩthemba kĩu yeah otukiwa koguo nĩ gũkira mũrakira no horo nĩ gũkirwo ũrakirwo naguo tarĩu ndĩna athuri ndĩnao nginya title ciarutirwo photocopy athuri acio no gũkaya marakaya mĩgũnda ĩgĩthiĩ kĩhingo ĩgĩkwo atia arafu haya Bishop kwamba urugame hanini tu ni ndarugama nigetha twitikirie general secretary wa Vomek ajoini haha turi nigetha tuthi na mbere na ndereti ino we nawe uguthi na mbere na gutwariria kuhitukira Facebook page Metha ya Kagoni na tukiuma haha Bishop na gikundi giake ni megukoro makiheana namba agikorwo we muthuri please tiga gukira no horo uyu na ikorwo we sister ya muthuri muthe tibara turokiria no ni urona kama uanyu heno ndu hatarathi wega please ndugakire no horo uyu ketove turugamio hanini tu turacokereria Maretwa makwa ni Kamau Munywa na nie murugamiriri munene wa kambuni etagwo Pafari Investment na Pafari Investment kiria twikaga ni ati twendagia tuguraga tukiendagia migunda currently migunda iria twina migunda mwena wa Matu hakwe muno na Rami plot cia 50 by 100 na irathi na ngirigana ria 75 ukariha ngiri 50 icio ingi ukariha na mieri 12 other than gukorwo tukideal na migunda tukoragwo na program cia table banking guko ni kuria tucokanagiriria andu magakorwo ni masevaga o mweri thutha wa gukorwo magiseva makaheo maruni maita matatu makiria masevete magakorwo ni marahota kuonjoka na guthie na mbere wabici to cie mwena wa Gitengera otho twina wabici nginya mwena wa Ruiru waria bypass nyumba etagwo Plateau building namba cito cia thimu ungienda gutukinyira ni 0780 833 833 ndiciuge ringi icio 0780 833 833 Pafari Investment Limited, together we can.